Farodhi TV, wega umagana mushie. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Murori wa Farodhi wa Thayo TV, gatho nyingi muno makiria ni gucagura kwirorera Farodhi wa Thayo TV mahinda-ini maya. Tokoro kwa nyine Kiroko, tokoro ni hwaini, tokoro ni miaraho, tokoro ni utuku. Gatho nyingi muno haria hothe ungikorwo ukirorera na mathaa maria mothe ungikorwo ukirorera, ako wi mugeni tabarira-ini ino kana kindu gitu platform-ini ino, no subscribe nigetha thabari no ikorwo iri huthu. Gutire program one mwe itu ikuhatukaga ona hindi ya Reverend Maina wa UTC acerete guku gwitu, gutire hindi ukahetukwo na riboti ciake. Na mundu gwitwo Mere wa Njiru we kuria Spain, ndio we muturumiriri munene muno makiria ginya wa Reverend Maina wa UTC, ndio ni unjirite ginya ngeithi ciaku na ni ciakinya. Koguo ungetheria andu othe ya Spain
na urathimo muno makiria. Tabarira muthenya wa umuthi rugamereirwo ni Express Terrazzo Center. Ici ni nguthi cia wikiri wa Terrazzo guothe Kenya thiini wa county ciothe 47 na mundu wothe wina mwako kwa ihinda riri. We have a very special discount kuriwe kuri mundu wothe ugukorwa akihura thimu akienda gwikirwa Terrazzo between mweri imwe wa Mei nginya mweri 15 mweri wa Mei. So 1st of May to 15th May kwina special discount kuri mundu wothe ukorwa akihura thimu no ige ono horo uyu guko gwa Barothi wa Thayo TV. Urabatara tu kuhura thimu uge wina site uthimirwo site uheo quotation and you kuheo discount kuma guko gwa Barothi wa Thayo TV. So make sure no ahura thimu no taririo guo na ni kuheo discount, special discount area ri ni ndirahe mahaha. Koguo wewe ne Barothi kana ni discount ya Barothi between now and 15th, you will be given a very special discount. Make sure no ahura na beno ya 0798333000 0798333000 orore Terrazzo ri ikagirwo ku ikagirwo makanithaini ikagirwo makambuni-ini magodown-ini iganda-ini cukuru petrol station remaraka hostels mathibitari mafegi apartment flat yo wikaraga bungalow yo raikara maisonette yo raikara ona flat roof yo raikara kundu guothe ikiragwo thiini wa stairs ikiragwo common area corridor-ini faranda-ini basement parking area kuguothe. Ungenda kumenya Terrazzo niki heavy shop nene producer nigetha umenye ihana atia ikoragwo etari atia na ungihura 0798333000 ndijo ni gutaukirwo wega muno makiri ni gutumirwo bica video cia kuria twonekira na muno makiria akorwo ni ukwenda kuheo discount, a very special discount kuma gwe Barothi iretwo Barothi discount kuma tariki 1 Mei nginya 15th of May. Besha no ahura thimu na ndijo ni kuheo discount njega muno makiria hindi no we urabanga gukorwo gikirwo Terrazzo site-ini yaku. Ndegerie na kuria mwana wa Konza twina Nakala Gardens. Get my point? Nakala Gardens. Na riturari yogo tondu kuma tariki 1 wa mweri wa Mei nginya 15th mundu wothe ugukorwo akihura akienda buroti kuria Konza twina Barothi discount. Ono mweri muthaka muno makiria hari indo ciothe iria twendagia guku gwa Barothi wa Thayo TV tondu kwina Barothi discount. Kumenya maingi megi Barothi discount no thimu gutuhurira na nigetha ngutaririo horo orio kwigwatira discount kuria Nakala Gardens Konza iria limita 800 kuma Old Mombasa Road and of course 3 to 5 kilometers kuma the current main gate ya Konza City kana the current Mombasa Road iria turakwenderia 895 cash urihe na mieri iri kana 595 urihe kwa ihinda ya mieri 5. Wanyita thogora ucio deposit ni ciringi 1,100 na thogora ucio ni title inclusive. Ndina maundu kiheri ingienda gukuhe kahora tukiaria na thimu megi wega wa Konza City. Ndukariganirwo mweri wa Mei ni gutanyitwo kurugurio Christ University ni tanyita gukorwo ikiheo chata mweri wa Mei kuria Konza. Na University ya Open University of Kenya ni ahirwo chata Riara University no maraka katakati kama undu mengi marekika kuria Konza no wega ngumenyithia ati discount ya Barothi irara ni kuma mweri 1 nginya 15th of May. Lewe wono wahura thimu hurira buroti Konza believe you ni ukuheo Barothi discount. Hurira na beno umenye Barothi discount Kiroka na package hana atia nigetha ngubange kana atia 0798008008 0798008008 niwe urumire tabarira citu tondu ona hehe ndio igwa ndoga reverend minus discount. You never know, one of these fine days igaro hau mitambo-ini reverend ndakena muno karibu sana. Asante sana. Uri okwa ni ndio kwa okay na ndio tuite itore kunde wega pio twaranwo kindu kigire ugwa ni twarano kidogo. Yes na ngwiciria no ndo atumihango gugu njigwa we Nikuru we Nyeri we Naku ngwiciria ga Nairobi ukaga tu hindi urathi kuria kigongo na gwo tukatana ingihaga eka mwana turathite kurana guku Nikuru ningi muthenya wa ira ndatinda miena ya Nyeri na gwika mwana kage gakoretwo mitandao-ini karenda kuina ge cukuru riu Ngai agateithirie ati kona reverend maina othisi thina wakwa ni guthira riu ngona kamwana kararia riu ndona rekethi aya okay na kwa ni kamwana kega na kena Ngai
niĩ ndikĩrĩ na ũru ngoro yakwa nĩ njega kuma kwĩrĩgana na Jesu nĩ mwathani ndakĩamũkĩra ngeithi ndaigua nĩratũmĩte ngeithi ndaciamũkĩra mũno na njoke njuge ona inyuĩ ndamũgeithia mũndũ wothe ũkoretwo agĩtwĩrorera ndakwĩithia na ngeithi cia ndo mwathani njĩtagwo Prophet Maina wa OTC na ngoro yakwa ĩkĩrĩ njega na ĩna thayũ mbere nĩ ngũririkanie ũrĩa niĩ nyonekanaga ngoragwo kũrĩa taũni nĩ ũhunjagĩria harĩa kanitha-inĩ wa OTC ahunjagia nyendete Ngai mũthenya wa Wednesday tũkoragwo harĩa Nyamakima building ĩtagwo Nduresign house mũthenya wa Friday tũkoragwo bypass ya Wooi niho nĩkuo ũngĩnyona na harĩa bypass ya Wooi gwĩciria andũ aingĩ nĩ mũĩ niho tũraka kanitha na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe koretwo agĩtũ support na nĩ tũthiĩte wega ũguo na tũrathiĩ tũgũrĩte itĩ cia kanitha kahora kahora we wahota gũtũteithĩrĩria gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe kana itĩ igĩrĩ no wega na Ngai nĩ gũkũrathima nĩgetha kanitha ũcio wa Ngai ũkĩrĩke na nĩ tũgũkena itĩ nĩcio igirĩtie tũheane date no nĩ tũgĩthiĩte wega mũno itĩ ndoga igũra itĩ gĩtĩ kĩmwe gĩra mbia cigana 3,500 okay ene ndagũtũmĩra cia itĩ niĩ we wandaheire thimiti ndaheire thimiti gũkĩambia na mũndũ angĩambia nĩ arĩkagia ũguo itĩ ithatũ iroka kĩ itĩ ithatũ itigũgĩũka 10,500 ndigũĩ gũtũmĩra nĩgetha at least tũkĩambia na tũrĩkie nĩguo kĩndũ gĩothe kĩambagĩrĩrio kĩrĩkagĩrĩrio nĩguo na nĩ nyendaga grace ya kũrĩkia akĩrĩguo tondũ grace ya kũrĩkia rĩ cama ũhoro ũcio nĩ mwega mũndũ wothe Ngai angĩhutia tondũ kanitha ũyũ nĩ wa Ngai ndĩkũruta rĩ na ndamenya nĩ grace ya kũrĩkia rĩ mũtireheite andũ a Ngai bas aihe no ndũngĩ atirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mũreheite cikarĩrwo andũ maheo kiugo makĩheo kiugo wĩ harĩa ũrĩrĩ nĩguo Ngai agakũrathima amen mũndũ wothe ũgĩikaria gĩtĩ kĩu tũragũra aigua kiugo acenjia nake Ngai ageka ũndũ nĩguo Ngai witũ nĩ mũnene na mbere ũngĩhũthĩra nĩ 0723 006 332 0723 006-332 rĩu hau nĩ ndauma na nĩ ndatarĩria kũrĩa nyonekaga koguo rĩu ngĩrĩkia ndiĩtarĩria nĩ kũrĩa andũ moraga mũno na nĩ wega baithĩ tũkambagia na ũndũ ũcio nĩgetha mũndũ wothe ũngĩthia akwamĩre gatagatĩ-inĩ agĩe tũmĩhang'o rĩ ndagakorwo ndaiguĩte kũrĩa kanitha ũkoragwo nĩguo tondũ ona andũ aingĩ matiũĩ nginya rĩtwa moire Reverend Maina no matiũĩ nginya kanitha wĩtagwo atĩa tũtigwetaga mũndũ ũrĩa kũnjũria kĩmwĩra ĩtareke ndirikane ndĩratũikĩte ũguo ĩkaririkana maugaga kanitha wĩtagwo OTC Ngai nĩ mwega no nĩ nyona ta ũrĩ kiugo disciple ũkoragwo born again evangelism church nĩ wona rĩu born again evangelism church gũcio twĩ ũgwetaga mũno nĩgetha na nĩ tũgũkĩra signboard harĩa kĩrĩa gũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo hema-inĩ mũno no rĩu Ngai rĩu hema-inĩ nĩ hagaritwo mũno tondũ rĩu kaingĩ tũtaragĩria hema-inĩ baithĩ hau hema-inĩ no wĩkĩre signboard ndũngĩkĩra Ngai nĩ mwega anyway rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga barũthi wa mbere rĩ no kwĩra andũ tũhoere bũrũri tanamba kũingĩra kiugo-inĩ kĩrĩa ndĩnakĩo ana kando na bũrũri rĩ nĩ ngoretwo ngiuga nĩ wega kinya mũndũ gũkorwo akĩhoera na maũndũ mangĩ maronekana rĩ na rĩu nĩrona maũndũ maronekana maikuo gwĩgĩkire maũndũ maya nĩ marĩa kuma mweri wa ĩrĩ tũkoretwo tũkĩaria na ngiuga atĩrĩrĩ ũru ũyũ rĩ wĩkuo rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora onawe no ũgũkore onani no ũgũkore na rĩrĩa ona ndĩrarathaga maũndũ macio rĩ ndiroĩ onani ũyũ ũru ũngiumĩra ũkoniĩ koguo gĩtigĩre ndaikaragĩra ngaratha rĩ noho ndakorereirwo nĩ ũru wakorereirio kũu no Ngai witũ rĩ akĩrĩ mwĩhokeku na nĩ watha na rĩrĩa Ngai araiga nĩ tũhoe we wagĩrĩirwo kuoya ikinya rĩa kũhoya nĩ tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa marekĩka bũrũri ũyũ ĩno nĩ mbara ya Ngai na mbara ĩno ya Ngai tũtangĩtĩkĩra ma gũthaitha Ngai nĩgetha tũhoroherie kwĩna ũritũ mũnene mũno kwĩna mathĩna maingĩ mũno mathĩna marĩa maratũma kinya mũndũ aiguage nĩ akinyĩte mũico wa mũtũrĩre mathĩna marĩa maratũma ũigue ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrenda ũkaigua kinya ũrerirĩria gũkua mathĩna marĩa maratũma ũikarage ta mũndũ warwarire na ndũrĩ mũrwaru bũrũri witũ nĩ ũrabatara mahoya tondũ twarĩ na mahoya-inĩ Ngai witũ no arĩtũteithia mũrona bũrũri witũ
ndamwirire security ya bururi uyu ni Ngai. Andu ni marakua ona mena bodyguard, andu ni marakua ona maikaraga kundu kuigito security kwina security njega, no kaigwa mundu ni akuire. No ni atiriri maundu maya Ngai atangituteithia urure ukoretwo utongoria-ini kana urure gukorwo kuo ni muru gukira ucio murona urariho na thiku ithatu tithiru kuma mumbunge ucio oragwo na Ngai witu aroigua tha na aria maraita thakame Ngai amagarure meciria na aria mareciria kuraga andu aria angi Ngai arogarura meciria mao matige kuragana tondu bururi uyu orathi uitikite thakame noguo Ngai arathi arakarite. Koguo we Wanjiku we mwana boda boda okorwo ni kihonia turetha kia bururi gitingionekana ni kuragana guitana thakame thigari citu na aria mareka maundu macio bururi ndungihona ni kunyita andu kana guita andu aria angi thakame no ni irarira Ngai na kwina kiriro kinene muno na kiriro kiu ni kirakinyira Ngai. Koguo ni ngwenda kuga ona andu aria angi othe mareciria gwika maundu ta macio either wi thirikari-ini kana mwena opposition igikwira ta mutungatiri wa Ngai tigana maundu macio tondu ni maundu megucoka kurakaria Ngai. Na baro thireke ngwire undu uronire wekika ngwicira ona tigwiciria undu twana waria haha muno na ni no nyende kwira andu atiriri urure wi mbere ri ngwicira ni muritu kinya gukira hindi ya uhuru ndamaka utanathie na mbere ngatheti umuthi igithomwo njugu gwituika mubunge wa uria uroragirwo andu akwa ke constitution maroimirire gukungwira na guthinja ng'ombe maria macokerie Ngai ngatho kwake na guku kasipul mathani na coka ndaigua raiero iga na rikorwo o mubunge mwe no akuage sijui anga mweri andu no marauga twakinya ku niku turi turorete ku atekorwo mare raiero na iko mubunge mwe akua o mweri umwe gukagea na mubunge urakua haya ona ndigukioi ni maundu maria makoretwo mari kuo na gukenerera uru na nie njuge atongoria aya itu gacira karia mambire kugera ga kunyararithia Ngai niko karatuma manyararike aikorwo nionire kinyongo wa ndagureti mwana wake akua andu ni gukena marakenaga riuri andu aya nio mehingurire gacira gaka tondu ni maregire kuigua ndungata cia Ngai makirega kuigua unabii magika maundu maria matumire Ngai aire ngoro nio akirekereria utongoria wao one ngwenda kwira kinya aria maratwirorera matwiroragera haha Ngai ena bara muno na atongoria na nie ndirauga ndina undu ndirenda kana ndina undu njorotithiriirie no kwina bara nene muno na bara no ri ndora mwako ukiuga ni guthira ni mukuona bara nene muno na maundu maritu muno mutigukorwo mukiguana na raia mutigukorwo mukiguana inywe enyewe. Koguo ri muikirio kinya roho wa kuninana inywe enyewe kwa enyewe angi maninane kuragana angi maninane gisiasa aria angi nao mekiro kiguoya nigetha wagaye gwika undu uria wagiriro ni gwika kana maundu maria wagiriro gukorwo gitungatira muingi ukonaga ni wekiriro kiguoya nduraria andu a Ngai ni nginya ri tugutura na maithori ni nginya ri tugutura tucayaga na borothi riu ni ngwenda no twiciria atiriri tondu tore tugaga tuhoe na ni kuri andu mahoyaga hindi ria uru wekika ona twarikia kuhingura kanitha ri tubange ona kaba twike mahoya o guku Nairobi ona guku matigukorwo me manene tumeke haria ona kono haria Rainbow ri tuthi haria Rainbow he kiwanja gikoragwo hau ni twaria na mwene twikire hema twike mahoya ona leke ithuĩ tukue mũrigo wa bũrũri hamwe na andũ arĩa megũka no nyende atumia kwenja ndigwa magoka mũno andũ acio makayagira Ngai makaigua na atumia acio kinya Ngai nĩ arakarĩte nĩ tondũ ũrĩa mahinyĩrĩirio atumia ndigwa mararĩra ũtukũ na mũthenya nĩ magĩte mũmateithia. Koguo twahingũra kanitha rĩ tũkwambĩrĩria ũndũ ũcio twĩke mahoya ithuĩ tukue mũrigo na no twĩkage after mĩeri ĩrĩ tugeka mahoya after mieri iri tugeka mahoya ona kaba tugathi ona twaga andu acio aingiri twarugo maimeraga hindi ya campaign wega ri na hindi ya maandamano ri
kumira andu aria marariho aria andu marariho no meroka to ngai atigagwo wike atigagwo wika riu ngai ni agwituteithia no ni atiriri ona kuhana ro uguo ngai witu ni atwendete na ni endete bururi uyu ni undu reingi muthaitha ni ati maundu maria me mbere ni maritu njoke ni njire na ni barothi ndi kauga ati ni getha andu manjigwe ni koro ngai koro muthamaki ura twi nake etikira kuigua ri ngai agaro muteithia agiriro arisaini abe eheretu yete-ini kiu tondu giconoko kiria kimungetheire ni kinene ona ndegukorwo hana tari president egukorwo president guikarira giti no giconoko kiria ngai amwigire ki mbere yake ni kinene muno miaka ino aigirwo giconoko kiuru muno na ri korwo ngai aguteithia ono korwo ndugukiricaini ri ringi no hage kuigwa munabii no korwo ni wanjigua rigiuga ricaini tondu wa giconoko kiria gikungetheire kinya miaka ino iri na gia 2027 na warega gwika maundu macio mothe ri wende kumenya ngai arenda atia tondu ngai ni ekurwa na uthamaki waku muno no uthamaki waku ni ekurituha muno yani uthamaki waku kunyararika ni ciana uthamaki waku president Ruto ukumeno ni nduriri umeno ni ciana umeno ni kila mtu tondu ngai ni araiga ni airite ngoro ni uthamaki waku ari koro aria makuiguagira na ari koro aria makuonagira ni magukinyagiria makwira atiriri he mundu uraririo ni ngai na arauga no tondu uria uraga kuigua ndumiriri ya ngai kana uria urathi umite ngoro gwenda gukwira atiriri noguo maundu meguthie makurituhiire no uria maundu meguthie makurituhiire ni ugacoka kwirira na wimenyerere ndukanarigiririe higi ni tondu kwina mauru makungetheire wi thirikari-ini na wehera thirikari-ini ni kuri mauru magakuma thutha Mr President Ruto na juge 2025 etiguo mweri wa kaigana wa gatano tu mwaka wa gatano 2025 na nie ni njui ni kuri hindi andu makaririkana video ino agikoro ndukuigwa mugambo wa ngai nigetha ngai aguteithie akuonie uria ugwika nuhu araiguire mugambo wa ngai aretikira gwathika na riria arathikire ngai aramuteithia aramuhonokia ari thiini wa thabina ni tondu wa gwitigira kuigwa mugambo na gwathika ndutige kumia ngoro tiga kumia ngoro oguo urathi umitie ngoro oguo urathi uituhite muno noguo moritu marathi magukorete na ari koro ngai witu akuiguira tha na ari koro ngai witu akuonia njira tondu bururi-ini urituhire ambunge aitu itikirai kwendana maseneti maitu itikirai kwendana atongoria othe aikiro ciothe itikirai kwendana oria wothe kuri tondu tona kutu wiki murona kuroragano ona mauti Kenya mungetheiro ni uru munene muno mungetheiro ni roho atongoria mauti Kenya roho wa ikuo mungetheiro ni roho wa ikuo na ni roho ugatuma kinya muragia gwathi atia gwekika atia no igikoro ekite otwe wina roho muru na ndona kinya ndo makiuga ati miturire yao hatikaine amwe ao ri marauga uguo ri ni aria ndakorire office ciao ngimera onda nona gera njira ino neno na ngai ni guteithia no ni tondu magerire kiambiriria-ini magicoka magitiganiria undu ucio makiaguthi na mbere na gwika uria ngai augite na nikio raigwa makiuga miturire yao hatikaine tondu uria merirwo ni ngai meke moririe ngai ni megwika magicoka magitiga gwika ngai witu arotuiguira tha na nie ndiracaira bururi uyu muno na ndigua ndina kiriro kinene muno na ndiuri tugwika atia umuthi mundu wa ngai ngwenda tuthome ibuku ritagwo Siraki au ndire guku au njukire nari rero tuthome haha maũthomera nĩ gũthingia kuonagia nĩ Siraki ibuku rĩa Siraki hau twethere ibuku rĩrĩ rĩa Siraki nĩrĩkorwo rĩ rĩega mũno nĩrĩkorwo rĩkuĩte maũndũ mamwe marĩa matarĩ Bibilia-inĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ ona tũgwĩka atĩrĩrĩ
de kuri Biblia koragwo na ciraki okay ekuo good ndio gigiukana Ngai andirikania ni ngoka nayo ndenda tuiturugarugite uguo niguthie ngiroraga haria ndenda uthome tondu bururi itu ri tungiaga ugiri na twage roho ri bururi itu ni guthira bururi tutiri haha tuheane ndumiriri bururi witu thire tutiri haha tuhurithanie no ni atiriri tu ni Ngai arauga ri twagirio gwika atia tiga gwathikira mugambo wa Ngai nigetha mbara iria ikuo ithire inegene rithire ndona kinya ni mitandao-ini nakuo yani gutire kundu kwega kuritu thirikari ni kuritu kwa Wamunyoro ni kuritu kuri ahunjia ni kuritu kuri aini ni kuritu kuri mama mboga ni kuritu thirikari no tari ni kuritu kuri aria marathie nja wa bũrũri gutwarwo ni matiramenya kana magathie kana ni naku gutiri mundu uramenya na kwerorete gutiri ni kuritu yani kuritu hite kona ciothe bũrũri na mabũrũri ni kurituhite riu ginya gore andu korwo waigire ndumiriri iria twaheanaga ma 2021 na 2022 korwo andu ni maiguire ri we umuthi ukuri ungiri murukuririkana hindi tuikaraga mwena uri maundu maria twaragia hindi makoneka ta matakahinga nimo maya riu marahinga nani kurongai atuiguira thama niguo kinya wamwera agiririe kumwira mutitige kuhero mutitige gwiko mutitige guthura uyu mukiaga kunjigua Ngai witu arotuiguira tha tondu no twakingirire magerio-ini thoma ciraki 20 tambĩrĩria mwana nĩ kũrĩ kũruta mahĩtia gwĩkagwo hĩndĩ ĩtagĩrĩire na nĩ kũrĩ mũndũ ũkiraga no nĩ mũũgĩ okay kũrĩ kũruta mahĩtia harĩ gwĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire gwĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire koguo nĩ kũrĩ mahĩtia mekagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire yani meho na no mekike tondu mahĩtia nĩ mahĩtia na moka nĩ moka haya na nĩ kũrĩ wega ũkaga naguo na nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo no nĩ atĩrĩrĩ harĩ ũguo mũmbunge ũcio arakuire rĩ nĩ mahĩtia na andũ nĩ marakenereire no mũndũ ũyũ rĩ akorana na ũgwati ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtagĩrĩire rĩrĩa bũrũri wakanĩte tondu rĩu ũmenye kĩronda kĩa bũrũri rĩu nĩ kĩanjia gwĩka atĩa gũthogota nĩ kĩanjia gũtũndĩra kũruta nyamũ iria cionanagia maithundo iria irigicagĩria guoko na kĩronda gĩkĩ rĩu kĩna mahira kĩna ruo koguo mahĩtia maya marokire rĩ mareigĩrĩire igũrũ wa mahĩtia angĩkorwo ndĩna mahĩtia rĩ njagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũmenya ũrĩa ingĩeheria mahĩtia maya njagĩrĩirwo gwĩka atĩa korwo nĩ ngũhĩtĩirie njagĩrĩirwo gwetha ũrĩa tũngĩiguana no rĩu twaga kũiguana rĩ ndarega gwetha thayũ rĩ nyongerere mahĩtia igũrũ wa mahĩtia tũgwĩka atĩa mwisho nĩ kũragana tũgwĩka atĩa mwisho gũitana thakame tũgwĩka atĩa ndagĩka ya mwisho tũgũtũria thũ ndũre ngũmerithagia ũtũre ũmerithagia nĩ tondũ nĩ kũrĩ mahĩtia Yesu mokaga ĩ no nĩ wega kũrora hĩndĩ ĩrĩa makĩagĩrĩire ona gũkĩnyita mwana ta rĩu cibu ũyũ ũreitire rĩ nĩ cibu kana nĩ mũnini wa cibu kaũndũ ta kaũndũ cibu kana aranyitire kana ga kahĩ aronana nako kĩmwĩrĩ na thutha amenya nĩ aretho rĩ areita bũrũri ũgĩire nginya cibu ũgĩire nginya thigari arona akenda kwenda gũthiĩ njera arenda gũthiĩ njera yani arekire mahĩtia marĩa matagĩrĩire mũndũ ũroraga watho mũndũ ũnyitaga mũndũ na ũruna watho nowe eka kĩũndũ yani ũrĩa ũra-expectia gũteithia nĩwe wa gũtongoria kumana na andũ arĩa mangĩgĩka kĩũndũ ta kĩu nĩwe aroka gũgĩka tondũ bũrũri nĩ mũtukanu no igua rĩu rĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ bũrũri witũ barũthi rĩ nĩ ũkũhona na atongoria aitũ mokĩra mareka mahĩtia o mũthenya marahũrithania andũ o mũthenya nyamũ ĩno ya saa ĩraga o mũthenya kũu ndĩrarĩ Nyĩrĩ kamwana kau bado nĩ karwaru nĩ karenda gwĩka operation seno rĩ ndĩrakora merĩtwo marĩhe
na nĩ 6,000 na matiahotire kũrĩha ndĩraruta 4,500 to nĩ mararutĩte 1,500 tũrarĩha no ũkĩrwo register ũrerwo anga nĩ 1,000 ndiũga magana nĩ 1,000 kana 500 yani nĩ mahĩtia igũrũ wa mahĩtia bũrũri ũrathi ũthũkĩte o mũthenya nĩ tondũ andũ marathi maiganĩrĩire mahĩtia moya nĩ wega mareka rĩ magakora nĩ bũrũri maranina ũrĩa mũratoka kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩna kĩhonia kĩa mũciĩ wanyu wĩna kĩhonia gĩa mũtũrĩre waku tondũ no kũrĩ maũndũ ũrabatara tu ũmeherere no kũrĩ maũndũ ũrabatara uge maya ndikũmenda nĩgetha mahĩtia maya marathi mongererekete rĩ ona mehera rĩ Ngai nĩegũka no Ngai ndangĩũka handũ hena mahĩtia Ngai ndangĩũka kũrĩ andũ mataiguanaga Ngai ndangĩũka kũrĩ andũ matarĩ wendo Ngai ndangĩũka kũrĩ andũ maroraga andũ a Gen Z Ngai ndangĩũka hĩndĩ ĩrĩa kinya tungatĩri tũramenana Ngai ndangĩũka hĩndĩ ĩrĩa mĩtandao-inĩ kũhiũhĩte rĩu ũrakĩigua mahĩtia nĩ mahĩtia rĩu mahĩtia marĩa mararĩho makarangwo rĩu haragia mahĩtia mangĩ igũrũ wa mahĩtia rĩu handũ wa tũhonie rĩ tũrekĩra mahĩtia kũrekonda na nĩ kaũndũ ga kũrekondia andũ kaumĩte nĩkiũĩ ũcio no wĩkirwo ngoma no nginya kaũndũ gaka no kũgatũma biũ tũgĩe macira maingĩ kũrĩ kũndaga kaũndũ kau nĩ koru mũno ndiũĩ ũndũ ũcio umĩte kũ ĩnĩ thaa icio na kũhũrĩra mũndũ thimũ nĩ ũraremwo no gwĩtigĩra tondũ niĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ mahĩtia igũrũ ta thomba kiugo kĩu rĩngĩ ta hathome rĩngĩ nĩ kũrĩ kũruta mahĩtia gwĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire ona kũruta mahĩtia ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ nĩ ũhĩtĩtie no harĩa ndĩragũkanĩria rĩ he handũ itabataire gũgũkorektĩra no he handũ itagwo nĩ gũkorektĩra ta rĩu ndingĩgũkora nginya mbere-inĩ ya andũ gũkorektĩre ho na ndĩrenda ũcenjie itũ ndaingĩra mĩtandao-inĩ na njĩte bamĩrĩ itũ yothe nyonanie mahĩtia macio rĩ handũ ha mehere na ngoro ihone rĩ ũthondekaga kĩronda igũrũ rĩa kĩronda koguo he mahĩtia ũngĩka ona bũrũri ũngĩka ona tũngĩkana na mũndũ nyone mahĩtia maona mekĩte ndiagĩrĩirwo gũkanĩria mũndũ ũyũ haha ndiagĩrĩirwo nĩrabatara keheri-inĩ abatara kehe ũkana haha haha na haha rĩ nĩwahĩtirie no rĩu rĩ ũkwenda atĩa nĩkĩwonaga kinya he maũndũ mamwe wonaga metĩrwo athuri mũgacire na rĩu rĩ agĩkonaga wagĩtĩrwo athuri ndũgũkĩigua rĩ hiyo si kuna shida augambe na nĩ kũrĩ mũndũ ũkiraga ũngĩ ũkiraga ona mũgĩ kaba gũkiraga wakiraga no tigũkira gwake tigũkĩra agiragwo mũno nĩ mũgĩ nĩwĩ bũrũri ũyũ wĩna andũ mangĩtũma ũhone rĩu nĩ tondũ kwĩ andũ moĩ kwaria mũno matitambũraga aya makiraga rĩu ha mũthuri ũngenagia mũno no kiri wake our former president Uhuru nĩoigaga niĩ ndiaragia mũno nĩ ndagwĩkire nginya andũ nĩo maramũringĩrĩria aria arĩa mamũmenire tũkĩmũruta mahĩtia mbere ya andũ tũkĩmũkosoa we ndũrĩ mwega bũrũri ũyũ ti wanyu rĩu nake akĩmenya atĩrĩrĩ tondũ mwanje koguo mbere ya andũ rĩ na niĩ rĩ reke ngire rĩu atũraga ngirĩte aria no tũrĩ aria reke nyendaga kũhorera koguo nĩ kũrĩ ũgĩ umanaga na gũkira mũndũ ũkiraga no nĩ mũgĩ ndaragia mũno no nĩkana ta nakumĩra kĩũndũ muonewe ndanaria nĩ akira no nĩ mũgĩ Ngai arotũteithia na mũndũ ũcio ndĩrona nĩ mũndũ detectaga when to talk when to speak ndaragio arie nĩoĩ nĩrĩa bataire kwaria na rĩrĩa atagĩrĩirwo he hĩndĩ kũngĩthiĩ ũndũ akire no nĩ mũgĩ na akadetect hĩndĩ ĩyo ti ihinda rĩega rĩa kwaria Wooi mwathani ona nĩ wega onawe mwĩroreri ũkamenyaga hĩndĩ ya kũbicana na mũthuri waku na rĩrĩa ĩtarĩ ya kũbicana tondũ hau mũracokanĩria no haime gĩkuũ no haime ndigano na rĩngĩ nĩ kaũndũ kani ũguo he kaũndũ kangĩhanĩka kĩhiko-inĩ ũkire ũgwe iru-inĩ gatirabatara warie mũthuri ũcacoka na thutha ũkaria na mwathani arotũteithia magũkiraga
mwathani arotuhe ugi ona mbara ciaingĩ harĩ Ngai atuheage ũgĩ wa gũkira tondũ na kũu thĩinĩ kĩroho-inĩ rĩ Ngai arĩonaga andũ ogĩ no twatuĩka kwaria mũno rĩ arĩonaga andũ akĩĩgu ona hau nĩ na kĩhunjio kĩu no tũrĩkĩria hau twathoma hau angĩ hena hinya ciugo nyingĩ ciĩna hinya ũrĩa kaingĩ mĩciĩ ũrĩte nĩ kwaga ũgĩ na kwaga gũkira ambunge aitũ maremire gũkirĩrĩria rĩgathwa gacagua magĩtio nĩ ũthĩ mũno makĩaria mũno ine makĩruta rĩgathwa gacagua mahĩtia ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire ona matikarĩte kama mangĩtũire mwaka-inĩ wa maithe mama in fact mangĩetereire tamu ya mbere thire mamũrutage mahĩtia tamu ya mbere mamũrute mahĩtia tamu ya mbere rĩ hapa hena point tondũ rĩu maũndũ maya mekuo gũtingĩrĩ no mamweherie hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩ ona rĩrĩa mamenyereire ndĩrenda nginya finance bill ĩyo matingĩamĩhetũkĩri gũkira mangĩakĩ no nĩ ũgĩ no mamenya mamĩhetũkia rĩ Ngai amateithie mataũkwo no kumĩre thĩna na mbara mage kũmĩhetũkia na makire tikuga nĩ akĩĩgu nĩ ũgĩ no ũgĩ makirĩte oro ũguo Ngai witũ arogĩtũiguĩra thaĩ twĩkage maũndũ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na twaragie hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ningĩ gũkĩaria mũno nĩ gũtũmaga ningĩ wonekane ta wĩ mũkĩĩgu rĩu mwathani ũrotũteithia tondũ nĩ kũrĩ kinya andũ angĩ mabutagwo wĩra nĩ tondũ gĩtonga gĩaku nĩ gĩakwĩra kaũndũ tu warakara nĩ kaũndũ kanini gĩtonga gĩaku no nginya kĩnegene gĩtonga gĩaku no nginya kĩarie na twĩrĩtwo tũmathĩkagĩre ũgate wĩra nĩ tondũ waremirwo tu o gũkira tu ũyũ narĩ koroma tũona kinya mũndũ akiuga niĩ ndingĩathwo nĩ mũndũ niĩ andũ kwerwo makeni Ngai ũgate wĩra na toko nĩ ho Ngai ũigĩte kĩrathimo gĩaku waremirwo no gũkira Ngai arotũiguĩra tha hau nĩ heganga mũno tũthiĩ na mbere ngĩre producer akĩnjũria cirakira gĩthũngũ kuuga atĩa ciraki no ciraki nĩ ũria AI tondũ rĩrĩ ona nĩ ndiũrire atĩa by the way ndĩmũigue kĩgwetwo na gĩthũngũ na rĩu ndũngĩmĩũria na gĩkũyũ kĩrĩa ndũngĩũria AI na gĩkũyũ ngwĩciria ciraki hana rĩrĩ ndĩrĩ anga rĩtwa rĩngĩ o ta ũrĩa matumbo matarĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ kana gĩkũyũ kana gĩkũyũ ũngĩũria matumbo na kĩhana-inĩ tũgĩthiĩ hau hangĩ kaba kũrutana mahĩtia gũkĩra gũikara ũrakarĩte ndĩrenda ndũkarutane no nĩ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na ndũkarutane mahĩtia ũrakarĩte rĩu kĩrĩa kĩna thĩna rĩ we ũrutanaga mahĩtia ũrakarĩte ũrenda kuonia cirakiyũire ũgĩ na wisdom nyingĩ mũno cirangĩ ũngĩmĩthoma rĩ cirangĩ ũrekere maũndũ ũguo nĩ ũgania no ũtũranie na andũ na thayũ ũngĩrũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩrakwĩra ũũ nĩ ũru no ĩkaya maũndũ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire tiũgĩke ta hathomerĩgi atĩ kaba kũrutana mahĩtia gũkĩra gũikara ũrakarĩte rutana mahĩtia kũrĩ andũ makiragĩra nakũu thĩinĩ mũndũ ũcio ũkiragĩra nakũu thĩinĩ acokaga kũũraga mũndũ ũcio ũkiragĩra nakũu thĩinĩ ang'ĩaga mũtumia ũtukũ ucio ũkiragĩra na thĩinĩ rĩ ũkoraga nĩ oragire ciana handũ angĩrire mũtumia niĩ hena ũndũ ndakarĩtie na niĩ ũndũ ũratũma kinya njuge ta ingĩũraga na njũrage ciana ici hana nĩ ũreka na ndirakena no rĩngĩ ona ti atumia matũrũ ma mũtumia mũthuri rĩngĩ ona eyũrage rĩngĩ ena mapressure make aumire nakũu wĩra-inĩ mathiri akuire nderire mũtumia maũndũ ekire no nĩ atĩrĩrĩ Ngai angĩtũhe ũgĩ rĩ tũhote kũrutanaga mahĩtia na njĩra ya ũhoreri bũrũri witũ no ũhone ndona kinya rĩu bũrũri warutire ũhuru mahĩtia na njĩra ya kũmũruma ũmũthĩ Ruto araruta mahĩtia na njĩra ya kũrumwo ũmũthĩ Raila njĩra ya kũrumwo Rigathi onake no taguo bũrũri witũ ũngĩhonera arabu thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩ andũ arĩa mena mahĩtia rĩ matiendaga kwĩrwo nĩ mahĩtĩtie mendaga ũmonie nĩ wĩkĩte wega hakauga atĩa
na mundu uria umbura mahitia make ni ehonokagiria maundu maingi kumbura tu koguo kira turabataraithie no kumbura tumburire Ngai tumburire andu ni nie ndekitie u nie ni hano nigetha Ngai akurekere nigetha Ngai akene na urekaniri ucio ri ni uri njira uhinguraga koguo ni kuri njira twihingiire ithui tondu ngoro-ini citu ri ni turegete gwitikira ndi muhitia ni turegete gwitikira ati nie ri ngoragwo hano ndĩrona kindu kiuru mundu agitwo ni muthingu no maundu mariekaga ona kwa Saitani matire meko ona Saitani uyu ti wa gwako ti weko maundu ta macio no mundu ubeti uguo etwite muthingu netwite ni mwega muno no Ngai witu ri arotuiguira tha na tuhotanagire tondu Ngai witu nowe tungihoka maundu-ini mothe tondu twetikira kunyiha bururi no uhone twanyiha kanitha wagire twanyiha ihiko ciagire twanyiha Ngai ni akugarura ciana citu itige guthi ndawa-ini cia kurevia tondu ingiri cirathi maundu-ini matari mega tondu we wituaga mwega muno no nduri mwega ugetua thingi na nduri thingi nduthona hu angi turi ni wega turi andu hindi haha turerwo ati na mundu uria umbura mahitia make ni honokagiria maundu maingi ni wega kumenya mari okumburira andu mari okumburira Ngai na mandu kumburira andu kuhingicane ugirwo ugu ni wega guta tondu ngi kumburira muthuri waku no arutite nda macio meragwo Ngai maundu ngi atize ko maundu tangithi kwira muthuri ni ndarutite ona kuria andu angi no mateagwo ni riri mundu agakuhikia akuhikia ri muikara mweri umwe ri akanjira gukwira tutanoyana ndakoragwo na ng'ania na ngikuhikia ri thio batara maundu mau ona ndiendaga kumenya mwakoragwo nao ni mutumia ndendaga wakora kwi mundu ningi watero hau tondu athi kumbura mari utagirwo kumburira ndiendaga kumenya mwakoragwo na ndakwendirie uguo ndakuonire niguo Ngai toro tuiguira tha tondu maugangi itikira mahitia maku itikiraga mahitia maku ni kuri mahitia ndirabatara njitikire hariwe na ni kuri mahitia marabatara tiwe riu ndirabatara ni Ngai njire Ngai ni mahaha nini maya mahitho-ini Ngai ni manenjikite nake Ngai ona maundu macio ri agaturira ni matugucoka kuhunjia na ciraki ino mwega ino ni yatonya andu-ini gutonya ni ya inject ogwiciona mwiroreri wi handi araigua hena kaundu araigua na kuu thiini ati gwika atia ini maundu macio ni mega muno ungitikira kumatungatagira na umekage hindi iria yagiriire na kumenyaga njire uragera ri undu ucio reka ri no ihinda riu tondu koraga kinya ringi ona wira uria uraruta ri muhituke ni mahinda no hangiro gucenjia wike maundu maringaine kinya na miaka yaku nona nake Ngai agakurathima wikire mahitia maku gwitigira guturanitwo na Ngai muno ndikurega na ni uguthengera giconoko wetigira giconoko gikweherere riu nona Ruto tangitikira mahitia make riu mungitikira niwona Maina Njenga tangitikira mahitia make niurona Raila tangitikira mahitia make rigathiri niurona tangitikira mahitia make nikio tuihoirwo ni giconoko na Ngai araiga itikirai ngwehererie giconoko no riu ri hithite ni njui ng'ani oragirwo ni ng'ani oragirwo ni maundu maria mothe mekikite ni ona riu bururi andu mararira no kaga ndawa Ngai nĩarenda kwehereria mũtongoria ũmwe giconoko Ngai nĩarenda kwehereria mũndũ giconoko no thĩna nĩ ndũrĩ ũretĩkĩra Ngai eheragĩra mũndũ giconoko wetĩkĩra nĩ niĩ ndekire ũũ nĩ ndakumbũrĩra Ngai ndekera agakũrekera agakweheria giconoko nĩkĩo ihiko nyingĩ ciumĩte thutha nĩ giconoko Mwathani twagũthaitha Baba tweheragĩrie giconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrĩkĩtie mathaa maitũ ana nĩ na gwakorwo rĩu ndiramenya nĩkũrora mbere haya tũgĩthiĩ hanini mundu uria kinyagira kihoto na hinya atari ta mundu muhakure uria wiriragiria kunyita muiritu na hinya uria kinyagira kihoto na hinya atari ta mundu muhakure uria wiriragiria kunyita muiritu na hinya okay koguo njaririe mwiroreri ya watunyire family yanyu mugunda
ari anyukwa kana mwari wa nyukwa tondu muthuri ni akuire kana ni aingatiro agicoka kwanyu ukimwira ona kuu ndangiona kawako haya mutumia wa brother yaku ri muthuri ni akuire mukimuingata mukinyagira maundu hatari na kihoto muhuthagira hinya gukinyira kihoto na no ugicoka hau thutha hararia kaba witikire gweheria Giconoko no Biblia iraiga ati uhana ta mundu muhakure yani ni kindu kirigithanitio na kindu ingirigithania naki yani njikana rona mundu agite ciana kana ukamenya wina githina giaku mundu renda andu mamenye githina giki ni gia Giconoko riu Ngai aragutaraniria ati uhana kindu ta kiu kindu kinyarare yani kindu gikuraihu muno na Ngai kuguo we no wone wina hinya muno tondu no atunya mundu kihoto giake tondu kinya no athi wonanie ta wina kihoto na ndui kana wahuthira mbia no Ngai araiga uhananitio na mundu ucio wagwetwo ni maandiko kuguo ni kuga atiriri Ngai onoko wina kihoto kiene ri na ni tunyanite ri either we mwena uriku kana uriku ri Ngai ni akuraihiriirie ni kuga marigiriria-ini ri ukauma thutha ni Giconoko ukaima thutha ni haifu ukaima thutha ni gikuo ukaima thutha ni maundu tariu ri reke ngwire ane wega Ngai eka maundu mangi he mundu turatura tuhoyaga nake muiritu na andu acio ni mahitirie muno muiritu rari wa kindu miaka 19 arakoretwo ona wira rita riake ria mbere kuona wira riu ri no mundu wona na andu ukora ni uthire bengi wa hingura account na nduri kinya wira ukaiga no ciana uri giko ihana ati ndona mbia nguhikara hingurite ndona mbia ngaikagia mbia tamenya mwana ucio ahingurire account ndaimire ikitie kindu ndakorirwo ndangiagithire kuruta tondu ndaikitie kumbe bengi kuri andu moe guthaka na bengi iria na account iria ikoragwo ungikorwo ndura save muno ungikorwo nduraiga mbia na wahingurira account no ukimitigo uguo kuri andu moe kuiya nacio neke ngwire ma muiritu ucio tondu ni muiritu munini mbia ndoi ciaingiririe atia account-ini yake mbia nyingi muiritu uyu agicoka akiona wira kundu na guku mathai-ini ndaikaraga gwakwa muiritu ucio na gikena muno ni kuona wira ajitaga dadi ndirakwira athi ona musara wa mbere na wa keriri akiuga tware bengi athi bengi ri akinya ona ndaigire mbia no kunyitwa nyitiro gwituika kwina mbia cingirite account-ini yake na mbia icio igacoka ikarutwo riu ngori atiriri system ya bengi na ni bengi ici nene system ya bengi ri na githedi agirwo kuonania no waikia mbia system ya bengi ri na githedi agirwo kuonania no waruta mbia na githedi gutikokinya na CCTV maundu macio mothe makahithanio tondu andu aya me thiini wa bengi ri nio mekite maundu ma mothe na makaruta mbia na account yake mamuiritu ucio aikara atwarirwo kuria Mombatha tangiro nyitiirwo Kimana ugatwarwo njera ya Mombatha Amana ndio tok na kuria muhaka-ini tanjira urutitwo kuu guothe ugatwarwo njera ya Kiria ya Mombatha mwana ucio aikara miaka ĩrĩ Shimoratewa kana Manyani kana ni ticio ni ciana kuu gwisi kaundu ta imwe ya icio aikara miaka aturathiaga cira twahoya andu aya ri marenda kuonania CCTV tioire uria waricaini undu haria hacaina ukinya kirore ukiruta mbia ri gutire kindu kironekana thigari nacio ri ni cianyitana na andu aria neke ngwire ndagika ya mwisho kinya mundu uria waigaga mbia ciarutirwo account-ini yake ati niwe complainer nigetha cithie haha ati ciaima account yakwa ni irobia igioka account-ini yaku nayo gicoka ukiruta ndakora thutha guikara muno na kuherithia mwana ucio no kone imire riu na mwaka nja Ngai aroragire thigari icio na complain ucio othe marakuire matura maherithagia mwana ucio aumaga guku agathie Mombatha agero twatiria cira ugatwarwo ri riu Ngai aronire wega
ngũraga complainer na njũrage thigari icio mũirĩtu arathire igoti-inĩ Mombatha arerwo arĩa aracira nao nĩ marakuire. What? Andũ matige gũthaka na Ngai wĩ ũtunyanaga kĩhoto mũthigari thigari ici nĩ ciarĩire mbia icio arĩa me bengi nĩ marĩire mbia ũyũ raiga mbia ciarutĩte akaunti-inĩ yake maheni matheri na bengi nĩ iramenya yatũrehithĩtie mwana ũcio thĩna andĩkirwo wĩra arutire mĩeri ĩrĩ atarĩ andĩkwo wĩra nĩ hĩndĩ ĩngĩ. Inyuĩ mũtunyanaga kĩhoto mũhũthagĩra hinya nĩgetha mũtunyane kĩhoto Ngai no arĩũka na ngwenda kũmwĩra onokorwo inyuĩ mwĩ bengi icio nene ngwenda kũmwĩra Ngai aramũkora kinya kũu tu mwana ũcio atĩire mwerekera wa mũtũrĩre kinya kenda kwĩyũraga agĩtiga no harĩa ndamũnyitirĩra mwĩre ngĩmũnyitĩrĩra nĩ mũndũ matirĩ baba nĩ ciana cia ngoriai tũtige na ũhoro ũcio mũthomere hau rĩngĩ tũrĩkie. Nĩ kũrĩ mũndũ wonagwo mũũgĩ nĩ ũndũ wa ũkiri wake na nĩ kũrĩ ũngĩ ũmenagwo nĩ ũndũ wa kwaria mũno. Thiĩ mbere. Nĩ kũrĩ nĩ ũndũ wa kwaria mũno. Haya, nĩ kũrĩ mũndũ ũkiraga tondũ ndarĩ na wa kuga na nĩ kũrĩ ũngĩ ũkiraga tondũ nĩoĩ rĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kwaria. Nĩ ũcokire thutha mũno. Sakucia no era andũ a tondũ ithathatũ. Mũndũ mũũgĩ nĩ egũkira nginya hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ĩkinye. No ĩracokera. Oma. Aya. Nĩ kaba gũtenderũka ũgwe mahiga igũrũ gũkĩra gũtenderũka kwa rũrĩmĩ gũthira kwa mũndũ mwaganu gũkaga o rĩmwe ta ũrĩa mũndũ atenderũkaga akagwa. Ũguo tũrĩkie. Nĩ kaba gũtenderũke ũgwe higa igũrũ gũkĩra gũtenderũka kwa rũrĩmĩ. Bũrũri witũ thũkĩte nĩ gũtenderũka kwa rũrĩmĩ ti kũgwa higa igũrũ rũrĩmĩ tu meciria rũrĩmĩ yani maũndũ matarĩ na njĩra. Ngai witũ arotũiguĩra tha nĩ tũgũthiĩ tũgũthomeire maandĩko maya me thĩinĩ wa Siraki na nĩ mabuku makoragwo me mega mũno na nĩ kũrĩ Bibilia ĩkoragwo kinya na Siraki thĩinĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ atwarĩrie na tiguo ngũharĩrĩirie ngwĩciria nĩ wona ngũhũngũrĩte thĩinĩ wa Siraki heca maĩ naguo iraheana ũũgĩ ũrĩa tũrabatara tondũ tũgĩikara maica ma kawaida ona tũgĩkwĩra ũhoro wa Daudi na Suleimani na arĩa angĩ nĩ harĩ ũũgĩ ũrabatara gũtambĩrio andũ na atongoria mamenye ti wega kũhiũhaga kwaria no ũkire na wĩ mũũgĩ wĩ kĩũndũ kĩngĩhanĩka ũguo ũkire tu no ti kuga wĩ mũkĩ akire guo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na ndakena mũno getũhoe. Jehova Ngai tha Mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe nĩ thengio Baba nĩ tondũ wa ciugo icio nini watwarĩria Baba. Mwathani reke kiugo kĩu gĩtuĩke ũteithio kwĩ mũndũ wothe ũtwĩroreire Baba. Mwathani kĩromũhingũrĩra njĩra kĩromũhe ũũgĩ kĩromũkania Baba. Mwathani kiugo nĩ gĩatũruta onaga ũhoro wa gwĩkaga maũndũ kũringana na hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Jehova agĩkorwo twaneka Mwathani ũgatũte ithe witũ agĩkorwo twaneka Mwathani ũgatũkirĩra agĩkorwo twaneka ithe witũ tũkona ta twĩna kĩhoto na tũtirĩ mũhoya Mwathani ũtoro tũrekera no tũiguĩre tha. Jehova kwa gũkorwo kwĩ mũndũ ithe witũ ũkoretwo akĩnyarirĩka nĩ mĩrimũ kana mathĩna kana mbara ciothe na magerio nĩ tondũ ithe witũ wa gũtenderũka ithe witũ kwa rũrĩmĩ. Mwathani ndagũthaitha tũiguĩre tha tũnyite na guoko gwaku Mwathani na nĩ tondũ wa gũkwĩhoka honia bũrũri witũ ihinda rĩrĩ Baba kwĩna njũragano nyingĩ andũ marathiĩ na guoya. Mwathani twahoya wĩtigĩre kũringwo nĩ tha na wĩtigĩre kuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa me mabũrũri ma kũnene Mwathani marathime meke wega mahe thayũ na gĩkeno. Arĩa matarĩ maratathi ũromahe maratathi. Arĩa me wĩra Mwathani ithe witũ ũrotũma ithe witũ wega waku ũmaingĩhĩre. Mathĩna mau mothe Mwathani nĩwe ndanengereria ũromateithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Thank you so much. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV ndĩkĩrĩrie na kuga tabarĩra nĩ kũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center nĩngũrire kuma tarĩki 1 May nginya 15th of May kwĩna Barũthi discount. We woiga waima gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV nĩkuo waiguĩra ũhoro wa Terrazzo na nĩ wĩna site ĩrabatara gwĩkĩrwo Terrazzo ona ĩkorwo wĩ Nikuru ona ĩkorwo wĩ kũndũ gũgwĩtwo Kilifi ona ĩkorwo wĩ kũrĩa Nanyuki ona ĩkorwo wĩ kũrĩa Mũnunga kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩtũgũka nĩgetha wĩkĩrĩrwo Terrazzo na nĩ ũkũheo Barũthi discount. Kũmenya megiĩ Barũthi discount na nĩ ũgũbatara gwĩkĩrĩrwo Terrazzo aria na namba ĩno ya kũrĩa kwa Express Terrazzo Center 0798
333 0798333000. Express Terrazzo Center ni nguthicia wikiri wa Terrazzo mena roria gukurehera material site yaku no ngikona mafundi maku it is still okay ni megukurehera material na no macerere haria Eastern Bypass ire Akamaki handu etagwo Karuguru 300 meters kuma thibitari wa RFH aria nao etia farodi discount between tariki 1 May nginya 15th of May. Dekili na kuria na Kala Gardens Konza ndakwiro na kwina farodi discount ire rara ni kuma tariki 1 May ginyagia tariki 15 May. Wona wagura broti kuria na Kala Gardens Konza farodi hari kindu ari kuri hagira iyo ni discount iraheanwo ni farodi ira to farodi discount koguo wagura broti he kindu farodi arakurihira na tondu ni jui Konza is one of the most prime projects shi Kenya thaici iria ndirendia 800 meters kuma Old Mombasa Road, 3 to 5 kilometers kuma the current Mombasa Road na gate ya Konza City na shina taito ciothe individual cia broti ciothe ire wa office. That means you get cash within 3 weeks no tukoto process ile taito yaku to no transfer to gweka na no wega ndimumanyithie kwina taito ciekuo jeru kugwasha mani na taito yo jeru yandikitwo certificate of title eyo ndio taito koguo ni wega njiri andu gutondera andu ingi makiuria farodi ndionie mwahe certificate asha thaiciretwo certificate of title tene radikagwo title deed thaiciretwo certificate of title na ginya ina barcode reader koguo no scan nigetha umenyekana we niwe mwene ndaheana information ita clarification tunyonete andu ingi makigieka muono koguo thank you muno makiria. God bless you so much. Ugeda kwegwatira farodi discount between 1st May to 15th of May kuria na Kala Gardens Konza courtesy of Hekalu Company Limited. Riu ni ugukorwo kimegwatira ihinda ini riu wahura na beno 0798008008 nituraheanite offer ya Easter na irathirire thaici ni farodi discount iraranio thiko 15 peke. Take advantage ya thiko 15 wigwatire farodi discount na broti ya 495,000 cash urihe na mieri iri kana 595,000 installment urihe na mieri 5 with a deposit of 100,000. God bless you so much. Ndigucagura gutwirorera na mbere ukuhura ya thimu ni 0798008008 nigetha bigwatire broti na farodi discount kule mwana wa Kala Gardens Konza. Dekirie piyo safe box ri twina ginya cia kilo 20 kilo 30 kilo 40 kilo 50 60 70 80 90 100 and 120 kugwa kote ni wale maone kugura safe box riu no hote kugura safe box na bei ya raithi muno tondu kwina safe box ginya cia 20 kgs and 30 kgs kugura wina mwako wako igoro ya safe iria wendaga na size iria wendaga na nitwikaga delivery. So talk to us kwa tukira 0798008008 ndero siraki na githugu etagwa sirak Hana sinach, sirak. Sirak ya SIRAC. Yes. God bless you so much. Asante sana. Bye bye. Make sure you subscribe button hera goko. Thank you. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika yani water treatment plan na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Kala Gardens Konza.
Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.